Gũkũ Akenya magĩthiĩ na mbere gũkaya nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, onamo makanitha marauga nĩ mahutĩtio na njĩra nene. Tondũ maica nĩ makoretwo marĩ maritũ nĩ ũndũ wa ũrĩa uchumi ũgĩkoretwo ũhana, na gũtirĩ mũndũ ũtaraigua ũrĩa maũndũ mahanĩte thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo na ithuĩ ta kanitha, rĩrĩa kwagĩa na ũritũ, rĩrĩa kwaga irio, rĩrĩa kwaga mahũthĩro, rĩrĩa andũ maga mbeca cia gũthomithia ciana, rĩrĩa biacara ciakwama, maũndũ macio rĩrĩa magĩa na ũritũ, ta kanitha nĩ tũkũigua atĩ mũtũrĩre ũcio nĩ ũtũritũhĩire kaũndũ. Etĩkia hamwe na ahunjia makanitha makiuga ũyũ nĩ thĩna ũhutĩtie andũ othe. Nĩguo mũtũrĩre ndwĩrĩga kwambata toguo wambatĩte mahinda maya. Makĩaria mwena wa Kĩboi wa ndini ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya kũhingũra kanitha ũyũ mwerũ wa Pepa, maugĩte indo iria ihũthĩragwo mũthenya itiragũrĩka. Tondũ ndĩ ta mũtumia, mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno na mĩrerere ya ciana ĩkaritũha. Ũgakorereria akorwo nĩ ũguo twerĩirwo mũtu nĩ ũkũgwa, mũtu ũgakorwo ndũragwa, ona maguta marathiĩ na igũrũ, ũgakora indo nyingĩ nĩ kwambata irambata. Ũhoro wa kwambia bamĩrĩ rĩu nĩ ũtuĩkĩte ũhoro wa wĩna ũritũ mũno, tondũ nĩ ũragĩciria angĩkorwo mwĩrĩ ũmwe kana nda ĩmwe nĩ ĩrarema mũndũ kana ĩkaigua wĩna ũritũ, ũngĩongerera nda ĩngĩ ya kerĩ ya mũtumia na rĩngĩ ũkĩringĩrwo kĩama ũheo mahatha, rĩu thogora ũcio ũgakorwo bado ũgũkorwo ũhaikĩte mũno. Rĩu marakaĩra thirikari kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku ĩkinyanĩre nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahũthĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre. No tũrakĩhoya Ngai etĩkĩre kũingĩra o toguo ndĩrauga, na nĩgetha economy ĩtuĩke healed na andũ makene, tondũ rĩu andũ nĩ maritũhĩirwo mũno. Na ũrĩa tũrahoya, twahoire Ngai atũhe mbura nĩgetha narĩ irio ikũre mũgũnda, nĩgetha tũcirutage mũgũnda maybe 50%, ona akorwo icio ingĩ no tũkũgũra. Koguo mũtũrĩre ũkĩrĩ o igũrũ, no nĩ tũrathiĩ tũhoete, na tũhoeire thirikari, tondũ Ngai nowe twĩrĩtwo tũmũhoyage rĩrĩa twagĩa na mathĩna. Rĩu ona ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mahinda maya, ta kanitha nĩ tũrahoya thirikari itũ, nĩ tũraigua ĩna meciria mega nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka economy ya bũrũri ũyũ. Hĩndĩ o ĩyo athikabu a kanitha ũyũ nĩ morĩtie thirikari gũthũrima kanitha iria irathomithia andũ ciĩgiĩ ndini njogomu, gũkũ etĩkia makĩũrio kwĩmenyerera kumana na ndini iria irathomithia mathomo macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩboi, Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.